Ibau ici ciaya gukorwo itari ng'eni hariwe ukirirwo guthondekerwo maundu maria mahingicanite muturire-ini waku na makiria maria megie mbeca na wendo tondu nimo mahutagia na makarika ngoro gitina. Wongerereku wa ibau ici tauni-ini itiganite mwena wa Kirinyaga niguo urigithitie aikari aingi aria marauga matietikitie kuragurirwo ni ago. Uthiete ya mwea nicio theri uthia kirwe wambatite nicio theri guku nicimeiyuririe rita kicogo guku ndia ku ndarora kila bahari no daktari kutoka Kitui ngakirigwo atirire kai Kitui matoe ngai. Hihi ni ya mabandikaga ibau ici turiga kwa cibanda gwari tondu turia ci ibanda gwa tuko ici no nginyi ikoro ciikagirwo ni aganga enyewe kana ma agent mao ini thiini wa ritwa ria Jesu ndingibota kumenya kuria ciumaga na tondu nginya ara mwikiri ndire ndamuona. Kuringana na Sofia Wanjiru, kaingi atumia nio magucagiririo ni ibau ici gitumi kimwe ari niguo mahotomie athuri ao meciria. Kuna andu marathi ni undu wa biacara ciao, kuna mangi mathia ni undu wa thuri mao, muthuri ucio kuria athukumaga athia athukuma agoka gukunengera mbeca cio ciothe ona ndakathi kwa atumia mangi na ndakone riu yani kuringa ni kuraringana ukuthianga kuu atia. Hihi aikari aya no methe motungata maya iria noi ni mabonokete ta mothe riu makenda guka gutugeria nikenda moneka ni tugutigana na Jesu turutage wira ucio wao no thiini wa ritwa ria Jesu tutinginyitana no ganga ucio thiini wa Jesu ni murange na tukuikia gatagati-ini ka rungu rwa mutharaba acio mekirite makietha wira ucio tondu niguo wao na tondu niguo wao ni makiagaga andu no makiage andu ku ndagitari waga mundu riu ni kuringanaga tondu wariri nduite andu mothe metikitie no andu mingi ni aria mabonoku na atumia mingi ni mabonokire na magitigana na ndeti ici cia kuthiaga kugira miti. Kuringana na Father Charles Kamoro, andu aingi marekora magitwarira ago aya mathina mao ni undu wa kwaga kwihoka Ngai muturire-ini wao magetha njira nguhi ya kuninirwo thina muico magakungio wara na kurio mbeca tuhu ni ago acio aria augite ni akwigirira undu uria wikiritwo mukonde ni Bishop wa ACK diocese ya Kirinyaga Joseph Kifushwa. Ania ni andu amaitwo waganga tugamena marito mangi ma Muhammad sijui Ahmed Nazil no ni agikuyu ni murithi tawe tugamuru ari itarito riu ria maundu macio andu ana ku ati nigetha andu metikie ni muganga kutoka Kitui kutoka andu macokere kanitha icio mekiraga ni ketha mabitithia andu na kirikaniro ni kireganite nogo guku ni kuthukia ukristiano na riu ni kuonanio na Kirinyaga ni kugaruruka enda kugaruruka na ni wi guku nikuo Ngai ikaraga tondu ikaraga mauti Kenya. Riu aikari aya marahoya thirikari ya kaunti rutha rwa guthie magicuhuraga ibau ici. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.